ni ndaigire mbu nyingi muno na ngiuga muno mwanake wiho wetagwo Kevin ni wanyitire akinjira jiganire na njigue ni tukwetha kihoto kia mwana wakwa. Niki hakire kigumiire family ya Stephen Wahugo kuma Kimunyu Gatundu ya muhuro thutha wa mwana wao gutungio njuragano ya magigi agikwirwo ati ni ya irigo kwa mundu mugunda ndeto iria imatigite na kigiriko kinene. Thina sana nuthu ni ndacemanire na mwanake ucio retwo Kariuki oimite borithi akinjira aimite borithi tondu aima guthita Sami ucio murage na anyonia obi ngimwira nie muthi mucarie Sami mumunyite no mutikamuhure mumutware borithi na ngimuria niki Sami agwika no Sami atumitwo ni mamu wao agatwe mahuti. Magwite atabania ngero eno mendaga okuraga mwana wao kuna nimerete aciari yake ati ni mahura riboti borithi-ini ya Kimunyu no inde magicoka kumuraga. Ni twatiganire nake na agigithie borithi na agikeigua ni aheirwo OB na kuma hau ri ni tutiacokire kuonana ringi ndacokaga kuhurirwo thimu thaa 4 cia utuku ngirwo ukawone Sami waku tirigwayite tondu na nginya thirikari ndiri na exhibit tondu na thirikari yoka ni rari kuo na acari kuria Sami aire irigo gutire koguo mwana kiogure muthondeki njama ya kuraga Sami ni undu ari naguo ngoro-ini yake tondu ni acokire akinjira ni twacemania hindi yo ni anjirire Sami ni akumenya arandiru na kirimu ucio munyite riu. Marina kigiriko maugite undu ari undu muiganu wa gutuma anake acio meyoere watho moko-ini. Turia yakwa ni kuria tiriri ona korona okuye iriguri kwina mundu wina right ya kuraga mwana na thirikari ekuo that means ucio ni kwenyitira ni kweyoera kihato gukira guthi gwethera mwana kihoto giake mangiaturia turi he iriguri to ni tungiahotire kuriha korwo ni kuyeire gukiri uguo riu marahinyiriria aria maratabanirie njuragano yo makorwo magitacokerio makinya maruru ma kiwatho riri atatu marikitie gwikio ngono nao ana makirikia gwithara. Ino njurie na giteo thirikari macarie kihoto kia mwana wakwa tondu uma mwana ucio wakwa ti kwiyeyite ndari kindu ekite no mumuragire mumuthondekiriri njamari we niwe uwi kiria giatumite kiatia athondeke njama guthi kuraga mwana wakwa. Family no riu iraririra thirikari ikorwo igithingata kihoto kia mwana wao makiuga ati ona okorwo ni ekite mahitia gutiari na kihoto giake gukorwo akiuragwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimunyu Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi.